ria Ruiru ni kuo maabitha ruhonge rwa ũcirithania manyitanire na atongoria ona muingi wa gicigo kia Ruiru hindi ya gukungwira miaka 5 kuma igoti ria Ruiru ria hingurwo. Hamwe na motungata maria makoretwo makiheanwo kuo ni guthikiririo kwa macira megie migunda na biacara, macira maria na ukabere matwaragwo o mwena wa Thika. Igoti riri rihotete guteithia na njira nene aikari na ahuri a biacara a Ruiru tondu macira maingi especially megie migunda na ngucanio cia kibiacara ni mahotete gukorwo magicugurikirwo haha na tondu tari andu mathiaga Thika riu andu ni maraigua kweri igoti riri ririukite kumateithia. No uri andu aria maraikara Ruiru marathio na mbere na kuongerereka noguo namo macira marongerereka. Undu uyu ari gutumite aikari guikia ihoya ria kuhingurirwo igoti mwena wa Githurai riria riguteithia kuhuthia murigo uyu. No ni tondu wa population ria ya Ruiru oria tuwi population ya Ruiru ni iguru na nituramenya haria Githurai irio constituency ino ya Ruiru na nitumenya biacara iria thiaga na mbere kuria ni nyingi muno na kuo gutiaga handu andu magukuruhana. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara akiuga mbere ya ritana ria kuhingurirwo igoti ria Githurai rikinyaniirio kuri na mubango wa kwandandura igoti ria Ruiru na kurihe uthio mweru. No tukoria thirikari kono metekio no matuhe jaji wa Ruiru to population ni nene muno rorete milioni 1 na makiria hihi no tugie na igoti ria small claims kuria Githurai tondu nako kwina andu aingi muno nigetha matundu tuu tunini tugatiga gutinda tuigitwo tugoka tuhitukitio na maundu magathie kwagirire. Njera-inĩ citũ ithe mũticionaga Inoro-inĩ TV ti kũndũ kwega mũno ithe tiguo. So I'd urge you, let us stay away from crime. Let us stay away from things that could let you be in a prison facility. Ruhonge rwa ũcirithania rurutĩte mendekithia ma kũmbwo gwa kanjũ iria rĩteithagĩrĩria gũtuithania macira manini maria matabataire gukorwo magĩtwarwo igoti-inĩ. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.